mĩhango ya mathomo oro ndumwe na ya uthii barabara-inĩ ya kuma Nairobi guthii Naikuru oro ndumwe mihango ya mathomo cukuru-inĩ wa Kamandora guku nĩ Limuru nĩ thararĩtio nĩ aciari a cukuru ũyũ wa Kamandora makĩenda kũiguithio na gũtarĩrio igũrũ rĩgiĩ ũrĩa mũgũnda wa cukuru wa ĩka 9 ũgaĩtwo nĩguo kũgĩe na mũgũnda wa cukuru na kũgĩe na mũgũnda wa gwaka thukuru wa gũthomithia kothi cia moko ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũkoretwo ũikarĩire ĩka 2 cia mũgũnda no nĩguo ũheo marũa ma kũruta wĩra na gũthomithia kĩwatho wa wandĩkani na wandĩkithia wa thukuru cia gũthomithia kothi cia moko Technical Institute magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũgũnda ĩka 5 na koguo aciari kwa ihinda rĩrĩ makiuga atĩ thukuru ũyũ nĩguo wandĩkithio woete no kegwatĩra ĩka ingĩ 4 cia mũgũnda na koguo magatiga cukuru ũtarĩ na kĩharo na nĩkĩo maranegena na magakaya mateta mao makĩrekereria kũrĩ atongoria a gĩcigo gĩkĩ. Hamarĩtwo njĩtagwo Peter Njuguna wa Karanja na ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Kamandora. Tũkĩte haha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mathiĩte na mbere thĩinĩ wa cukuru wĩ ha thutha witũ. Cukuru nĩ warutire kĩwanja gĩkĩ nĩ ĩka 9, cukuru ĩkĩhe TVET ĩka 5. Ĩka icio 4 ciatigarire, ĩka 3 nĩho cukuru yakĩirwo. Ĩka icio ingĩ 2 nĩcio ciana itigĩirwo ithake. Ũngĩrora kũrĩa kũhandĩtwo mĩtĩ na kũrĩa riko rĩakĩtwo ciana itirĩ na ha gũthaka. Rĩu ithuĩ tũkĩte kũria thirikari yaranirie na ithuĩ na ĩgĩe na public participation nĩgetha tũgĩe na kũiguithanĩria cukuru ũyũ ciana igũthakĩra kũ. Wakerĩ cukuru ũyũ wĩna irathi ciakĩtwo na Beacon harĩa ĩrĩkĩrĩirwo nĩho TVET Limuru TVET ĩroiga Beacon yao no nginya kĩrathi gĩthario. Tũtirĩ tũramenya kana nĩ megwaka kĩrathi kĩngĩ kana nĩ kĩrathi gĩgũthario ciana citũ nginya ciage gwa gũthomera. Wa mũthia nĩ atĩ cukuru ũyũ nĩ twĩtĩkĩtie o wa TVET wĩna opportunity ya kwarama ona makĩria moguo hana na nĩ tuĩ gũkũ kwĩna mĩgũnda thirikari ĩngĩgũra na matirenda gũkomiti maũndũ ta mau tũroria atĩrĩrĩ kaĩ ciana citũ igũthinĩkanio nginya rĩ. No ũgũre mũgũnda ũngĩ wĩ haha hakuhĩ nĩgetha makĩrwo manyũmba. Kĩrago mwezimi wa itũ kĩrago njokio tũrenda mũgũnda witũ ũcokio ciana citũ cione gwa gũthakĩra. Kĩhoto kĩa mwana nĩ mwana one gwa gũthakĩra. Tũrenda kĩharo gitũ gĩcokio immediately. Twĩna rĩo ona no matweherere harĩa mathimathi make Kĩnyogori tũkorwo twĩna ona secondary ya gũkũ mũciari ũtarĩ na ũhoti ahote gũka kũrehe mwana wake kũ. Niĩ njĩtagwo Fastena wa Kwambĩra na ndĩna ruo mũno ndĩ ta mũciari wa gũkũ tondũ ciana citũ rĩ marenda cithomagĩra kũ. Cukuru ĩyo nĩ ĩka 3 na rĩu rĩ tũhatĩkĩtwo nginya irathi-inĩ nginya riko nĩ rĩthiu ona irathi imwe ikomomorwo. Rĩu marenda metwo mũcemanio na makorwo makiunanĩra njong'wa nĩguo makorwo makĩarĩrĩria maũndũ macio na nĩguo maheo mabu na mũcoro wa mũgũnda ũyũ ũrĩa ũgayanĩtio na ũrĩa ũgũkorwo ũgĩakwo thukuru na ũrĩa ũgũtigĩrwo thukuru ũyũ wa mũthingi nĩguo aciari aya maiganĩre makiuga wendi wao nĩ mũgũnda wa cukuru wao wa mũthingi ndũkanyegenyũre. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Kamandora Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa